the students in this hindi ya mũcemanio wa aciari hamwe na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũya nĩguo gũthomithia aciari itemi rĩrĩa magĩrĩire kũnyita harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao. and I want to believe that all the boys mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Kirinyaga ya gatagatĩ Kennedy MACHOLA ambĩrĩirie na kũruta mũkana kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana mĩciĩ-inĩ mategũthiĩ thukuru, akiuga mĩũngũrũ ya mũciĩ kwa mũciĩ no ĩrathiĩ na mbere na arĩa megũikio ngono matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ripoti ikitufikia ya kwamba wewe umekataa kuchukua mtoto shule, alafu tukukuchie na chief, tukuchukue koti ya watoto pale juu, chacha atakuuliza maswali matatu. Wewe jina lako ni nani? Huyu mtoto unamjua? Huyu mtoto hayuko shuleni, ni ukweli au sio ukweli? Ni ukweli. Akikusikiza akimaliza, fine 100,000 or imprisonment 1 year or both. MACHOLA ongereire atĩ aciari marĩ na itemi rĩnene rĩa kũnyita harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao, ĩndĩ ti kũmatiganĩria mathukuru-inĩ moko-inĩ ma arutani, akĩmoria gwĩkinyia thukuru-inĩ kũmenya ũrĩa arutwo marathoma oro ũndũ ũmwe na kwaranĩria na arutani. If you don't attend the parents meeting where your child is being discussed for development, the fine is 2 years. Fine is 200,000 and imprisonment 2 years or both. Hindi ya mũcemanio ũyũ aciari nĩ monetio bata wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC na ũrĩa gũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa taranda cia arutwo mũgarũ na mũtaratara wa gĩthomo wa 844 ũrĩa arutwo aingĩ matakoretwo makĩhĩmbĩria kothi cia moko. Anybody wa 844 anataka ofisi na anataka akae namna hivi, white collar job. Hiyo tukaona haitusaidii. 844 haikuangalia agriculture. Watu walikataa agriculture kwa sababu ni uchafu, tukakuja kukosa chakula. 844 haikuangalia ujenzi kwa sababu watu walikuwa wanaona kuchenga ni kukuwa yani you are very dirty. Tukaona sasa ikiwa 844 imeleta 40% unemployment, wacha mbinu nyingine tafutwe. Ihinda-inĩ rĩu ndeto ĩgiĩ ndũgũ cia hũra ĩmwe nĩ ikomithĩtio na njĩra nene, makiuga ũyũ nĩ ũhagũku wa mĩtugo na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire gũtũgĩrio. Wewe mkiona mkisa tuleta watoto hapa tutafundisha, lakini mjue hiyo haiwezekani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Aciari. sasa tunaenda